roka kugwatia matawa mothe haria masola Kimani Wamatangi turaigire ona inywe ikaria guku Gatongora na majaliwa ya Mwenyezi Mungu tugikinyia mweri wa Dithemba uyu turorete guku Gatongora gutigakorwo handu hena andu morona hamwe gukorwo ndekira matawa mothe na matawa makwa ne mega njikiraga masola tutiikiraga matawa maya mama tharau maria mekiragwo ni andu a Kenya Power tuhe mwandu itu matwikiragirwo ugakana umuthe na kwanza mama barabara makanaga muthenya utuku makahora kana tigwa andu itu mau nimo ndirahurana namo tondu ndirakorire guku thiini wa county biro itu ya thitima county irarihaga milioni 700 oro mwaka biro na nimo kuona mathina maria me guku Gatongora eno ndiraigua haha maitu tugitua kwaria ni wokuga haha uririkane barabara ya Destiny na to ya Destiny yika barabara guku ni nyingi muno ona ni wega na ndiracokeria Ngai ngatho na asante Dan barabara ici ni ndaciceririe riria ndari senator ndi chairman wa barabara ni hindi riu ciroka gwakwo riria twacoka guku no riu tondu twigiti-ini giki kia governor ona icio cia gutonya nyumba no nginyagia nacio tucithondeke nigetha Gatongora yagire guku ni andu merutanagiria nie ni mungenagia tondu ngirora micii ya andu guku mundu araka mucii mwega erutĩire guikara handu hega na guthondeka itura nayo thirikari yagereirwo ni nayo icoke nyite mundu ucio guoko thirikari irute wira wayo nikio mukuona guku riria mwathurire last year ndokire haria Roiru ngimwira tukenina mwaka uyu gutire mundu gukorwa akigura mai ma rori guku ringi mai ni mokite the mai ti moku tucoke tuiguithanie mai magioka uguo turacoka turaiga nayo sewage ya itura ria guku gwitu onayo tondu rujwas kome haria na hena siwa tutigwetekera gutuike ati andu a Gatongora ni akorutagirwo kioro na rori na sewage haria kana tuga andu itu nayo sewage turekanie nayo nigetha kundu guku gwitu guke wega ni turathie wega andu itu riu koguo umuthe ndakiuga na ngiuka tugeithanie mutireke njuke na tuindo twitu githe ona inyu mutikihandaga ndaiga haha ni ndiroka na mbembe ni njega cianyu cia kuhanda ndaiga ni ndoka na mboco nigetha na haria mukwenda kuhanda mboco muhande ndacoka ndaiga reke ndimurehere tucui tondu inyue atumia ndamwirire thutha wa miaka eno ya Wamatangi ena gutire mutumia wa guku Kiambu gathie kwarira mundu muraini kana rohi akuhe 200 tuhe mwandu itu tondu wona ndakuhe tucui twaku tutano muthe nguongerere tungi tutano na ni nguaga ritwa na namba ya thimu wanengerwo wakinyia 10 twagimara he matumbi maku 5 ni watuika murithi wa nguku wina ciaku 40 ri cukuru ciakwa gutire itaguraga itumbi rimwe ciringi kibao ndehagira ri ni wona wandehera matumbi 20 o muthenya ngakunengere mbeca ciaku ciringi 400 thiko 30 wina ciringi 12,000 mutumia ucio mbere kana ndari mbere anake ana umuthi ndamarehera tukuruwe nigetha na wanake aya aguku Gatongora na athuri haria thutha wa nyumba thio hura kiugo tuhe mwandu itu hura kiugo hau kuwa ngurwe yaku thio mekera hau wathie mihango no kimwana ukurehe hau no goko kuite mahuti maria mekuriagwo kuria maria matairwo thoko na mairio maria matairwo mikawa matigara ikiria ngurwe yaku wihe mwaka umwe iyo ngurwe guciarwo gwirekagia twana kuma ndathani guthie na iguru kana tigwa andu itu tukiuga ne kugimana mwaka umwe ngurwe mugithimithia haria ni 50,000 njira kana mwanake ucio embere kana ndari mbere githe ndari mbere ni nigetha maundu manake guko ona tugigathondeka mawira tondu mawira ni turathondeka wina kaundu gakuore ikiro nawe kuria mucii ni tukite wega ndimurie riu tondu inyu ni muki Wamatangi nie bara icio muraigwa guku ndarwa guku cia migunda yanyu guku icio nicio ciandehire thina kuma ndathurwo ro uguo aria twathurirwo nao tondu mambite makabanga ati migunda ya guku ni yakuoya nigetha andu mendie mekire mbia mihuko iria ingi matware manengerane meendithiririe na nie ngira andu aca iyo njira ti ya Wamatangi ni njira iria yagireire muingi na indo ciao mwatuhe wira mutina tuhe wira tumunyamarie na hinya uria mwatuhe kana tigwa andu aitu ni riu nie nani ndakira andu ati tumigunda twaraia tutigano na tuo na tugiuka tugikirwa bare yo tukirikava mugunda uyu witu wa Varsity tukirikava uyu turakire thibitari na ECD wale muio naguo Wamatangi agitweka baba njuru ati ni arega kunyitanira na andu ngikigirirwo bara nie na nie riu ndikihuragwo ta ngui ya gicagi ni mukionaga
Jikarete oguo toikarete kuria rocini kuria nyumba ngona kuria kuiyuritwo nja ngithi gucotheria niki ati ni nie ngirirwo niki njikire ati we tuguthi gukwirira mbere ngathie kuria ngathie ngatindio kuria ngeka ati hwaini ngero inuka masira maihuritio igoti ona ru nditaraga nie ndui yana ta maraibarari tu hamwe andu aitu kivairo nake Ngai hinya tondu manjigagirira masira mathi gucira matwara igoti-ini makerwo thi muturehere wira makerwo gutire wira magathi magacereria kingi kuria gwakwa twa kaunti tuothe twa Wamatangi gakwa nginya ona karia kanini ona ka mucara ni mathire makehinga cia mutumia makehinga cia ciana riu ni ndiramaheire rutha moke mahinge cia neighbor kana tigwa andu aitu tugeikaraga ithuothe tutari tondu oru uyu makoragwo na Wamatangi ati ugutuma andu moke utuku gwaku na ti biashara ati wigite biashara ati ya mabilioni ka biashara ga guthambia ngari guthambia migeka gweka atia kau niko ndambiriirie no nie ndietuaga nie ndambiriirie wira wa kwanza ndambiriirie wa guthambia ngari ngithambia ngari ngicoka na ikaikara ngeruta miako nderuta miako kuma ni ucio ngeruta kwendia ngari ndendia ngari mundu akahe ciake 10 uyu akahe 5 ngacokaniriria biashara githie githeramaga iyo ni monaga TV-ini irokeirwo tuko ni thigari 200 na marori matangitarika na maragita maria manyororo ati hatigatigare nginya kibungo guo Wamatangi kana tuikete he handu angiruga moguo ena ciringi yake muhuko na nie ngimera uguo mweka ni mwarikia no kiria mutaneka maya moko mutinarenga me hariu hariku na ngimera wa keri kuria iguru ri kuri ungi we hinya kumukira no cio arihaga kindu na kingi kana tigwa andu aitu na ngimera wa thi urihagirwo ku na no tugacemania guku na hinda ya kinya no tukamaririkania uria matwikire kana tigwa andu aitu na nie ngimera ona mweka uguo ndigoka kwiyendithiriria kuri inywe na indo cia andu a Kiambu nie ndire migunda nende migunda nie migunda githeti yanyu mundu ona kamugunda handu ndathie agure agone kwenda kugura enderio kende muhe taitu kana tigwa andu aitu no guthie kuyirania andu migunda kana athure kana kindu gira nie ndirathi guteithania na mundu wira wakwa kuya indo cia muingi tu hamwe andu aitu ni njikite wega ndugameta wakahi kana murenda nyanjie kuinaina maguru na maru ndugameta wakahi na tuge tuheo gitio ithe tigwa andu aitu eni githio ona kuria mutirakionira kurathire kuria ni turajirie kuheana itio riu itio ni ironekana eni no guo niguo ndiraigire turathie tondu riu angikorwo ti gitio tukuheana ati ukahoya kura yakwa na gitio ngakwira nawe wona ndakuhe uthie undutire wira na tareke ndirikie na kumwira tiri andu agatongora nie ngamaka muno ingikona ma mugarurukite ni mukaheneka haha ni muraririkana tugika githurano gia 2022 tweragwo ati tuthure tukamunyihirie bei ya mutu ithe tutiheagwo mutu hindi ona 230 no haicagia bei ya mutu ni wekana ni thirikari riu mutu hindi wale kuria iguru 240 tweragwo ati mwatuthura ni tugikurukia bei ya mutu ngimera na inyue tukirikia giki githurano gutire mundu kahe uhoro wa mutu ringi nikio ndimuheaga mbembe thio hande we ciaku getha twara githii uthie icio ingi iga ikombe mundu ni agoka kuhe uhoro wa mutu ukamutahiria waku na gorogoro ukamunengera ukamurathio ruge kana tigwa andu aitu kuhenio ringi na irio cia nda tutikahenio ringi kana tigwa andu aitu mbeca cia muhuko tutikahena kana cio ringi turugame ta cuma kana tigwa andu aitu naguo niguo andu mathiaga na mbere uguo niguo thii wa na mbere wonekanaga riu nie ndiraigire nie Wamatangi ona mona njikarite uguo ti ati ndi mukigu ni mundu mona ta ndakikigire nie ndire ndakiga acha na miaka ya gwikega ni gikinyite no kiria njikite na ndimuririkanie nie ndathire kumuruirira mwaka wa 2014 na 2015 ngithie kuria bunge bururi mugima uregete ngiuga gwi kindu gitagwo haki ya andu ngirehe muswada witagwo 1 man 1 vote 1 shilling ngimera uguo mututaraga mukaiga turi aingi mwe mbeca nyingi toguo turi aingi muturehere kana tigwa andu aitu na mutige kuga ati ni ukavira mutige kuga ati ndiroiga uguo ati tondu ni tuyendete gikuyu mahiana ngimera pana ni uingi wa andu na ino gatongora ni agikuyu thirikani ya andu othe thiki abuti ya andu othe
guku kwi Ajaruo, guku gwi Kamba, guku kwi Ahindi, haha nginya twena MCA Mujaruo muthure. Wapi o this power? Oyo na Mujaruo, oyo na ne muthure guku gwitu kahawa sukari. Twena mubaru ya muthure guku etagwo Simiu, ndiwe kana nake guku. Guku tuthurite nginya Muhindi wathuritwo haria Juja. So ithe tutire akavira, tuikaranagia na andu no horo wa ma ni horo wa ma.